Rigi ya Murang'a County ya mubira wa maguru riu iretagwo Irungu Nyakera Murang'a Football League thutha wa foundation ino gwikiranira Ngirimiti na FKF. Timu 16 nicio cikuguneka na wiguaniri uyu na irabu ingi inya cirugamirwo gutungata thiini wa Aberdeen Regional League. I see sports as a way of life. There are people who have that talent. They were given that talent by God. And that exposure then allows them to start making a living out of that sport. Hamwe na irabu iricaguritwo kurwa matoni INF ni Mugumo FC kuma Gatanga, Wakariko kuma Kandara, Kiria-ini FC kuma Mathioya na DFC kuma Kahuro handu-ini haingi nyingi. Murang'a County League that only had 6 teams. Let's increase those number of teams and the challenges that people are having. Let's first eliminate some of those challenges to enable them focus on the game. Kuge hitano cia kweherania muthako-ini wa volleyball irathie na mbere kiarani gia Kasarani Indoor Arena kuria umuthi yuma thiku ya keri. Nyarari cia Kenya Prisons cikurumanirie Bungoma County na seti 3 gwa gibugu na KCB magutha Kenya Pipeline arĩa nĩ njorua cia mwaka mwetũku na seti 3 kwa 2. Mwena wa arume ngucanio nditũ yuma gatagatĩ ka njamba cia GSU na mbirarũ cia KDF kuria GSU mathambirie wanajeshi na seti 3 kwa 1. Ngucanio ici igatirwo muthenya wa ruciu kuria timu ire gakorwo ciũnganĩte pointi nyingĩ makiria mwena wa arume na mwena wa airĩtu magatugũta irabu njega cia mwaka wa 2018. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.